Mathainĩ ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ nĩguo mwaki ũyũ ũratuthũkire, nĩnĩmbĩ ciaguo ikĩhobanĩria makĩria ya nyũmba 30 iria cirahĩire na gũtuĩka mũhũ. Watoto wangu, serikali nisaidie. Aikari marokire kwĩrorera hathara ya mwaki ũyũ, kĩeha na ihoru ikĩhumba mothio, amu mũtino ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie ikuũ cia ciana 3 cia nyina ũmwe iria cirahĩrĩire nyũmba. Hiyo watoto tu ndio ilikuwa too late before tuokolee. Tukapata imekuwa wasa na jua ilikuwa kwa nyumba hadi tukujua. Sasa vile zimamoto ilikuja ikazima moto, si tukaanza pekua hizi vitu. Unajua ni Islamu ilifanya kutremuka hizi gorofa za mabati tunazijua. Sasa katika hiyo ile ya kupekua si tulikutana na mwili. Watu wamechomekea hapa nilikuwa na watu 15. Rooms ilikuwa 15 hapa. Hii gorofa ilikuwa na watu 28. Rooms 28. Hii ilikuwa na 26 rooms. Kĩgirĩko kĩa nyina wa ciana ici gĩtinahithĩka, akĩgeria gũtarĩria ũrĩa aramũkĩrire riboti ya mwaki ũyũ na ũrĩa kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 3 arathiũrũrũkire itũũra-inĩ rĩrĩ agĩcaria ciana ciake. Mimi nilianza kutafuta watoto wangu, nikauliza hata majirani, mumenionea watoto? Wanasema hapana. Najaribu kwenda kwa uwanja, narudi kwa barabara, watoto wangu mimi siwaoni. Evelyn rĩu atigĩtwo atarĩ na wiki, matarania makĩmũingĩhĩra ma ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũrahotire kũhonokia ciana ciake. Msichana Michelle Ikunza ako na 16 years form 2. Miji naita miaka 8 grade 2. Darivini Miles ako PG miaka 4. I'm just a single parent. Naomba serikali inisaidie tu vile inaweza kunisaidia. Steven Chalo ni umwe wa aikari arĩa matanahonokia onake, agĩtarĩria ũrĩa mwaki ũyũ ũracinire nyũmba yake eroreire, kuona gũtirarĩ na ũteithio wa kũhoria mwaki ũyũ, rĩrĩ nacio ngari cia kũhoria mwaki irakinyire icereirwo. Tafadhali gava yetu ya Kenya, vitu zingine kama hizi zikihappen, ikuange responsibility kuwa na watu wako ready kwa kitu kama hiki happen. Juu kupoteza watoto 3 wa mama moja si kitu rahisi. Ila hali hii ni kitu wangeshughulikia mapema, kitu tungeokoa. Juu kama watu wangefika mapema, hawa watoto hata wangekufa. Aikari aya nĩ mamenereirie honge cia thirikari nĩ gwĩkururia gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, makiuga ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũbatiĩ gũkorwo wambĩrĩirie, magĩkwo wa itũmi ngũrani arĩ hamwe na ngucanio ya kĩmũciĩ ĩrathiaga na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya iria cirahĩire. Hizo gas kwanza zilikuwa mingi sana kwa ploti, zilikuwa zinalipuka. Ukienda kuingia unakutana unasikia kitu kinalipuka, inabidi unakaa kando. Hamwe na ũteithio wa irio, aikari aya nĩ mahoete thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gwaka werũ nyũmba ici, na oho gũteithĩrĩria kũhurũkia ciana 3 iria cirahĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Tumelala nje ingawa tumekesha huku. Hakuna maybe tusaidia hadi msaada kama anaweza tuletea mablanketi, machakula, vitu kama hizo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. KBC